Kaunti ya Nyerĩ niyo ĩrũmĩrĩire Nairobi harĩ andũ arĩa marĩ na ũritũ mũkĩru wa mwĩrĩ. Rũhonge rũrĩa rũroraga maũndũ ma mĩrĩre kaunti-inĩ ino rugĩte atĩ thĩna mũnene nĩ irio iria andũ marĩaga. Mũtaaramu mũnene wa mĩrĩre kaunti-inĩ augĩte andũ aingĩ matirĩaga irio nginyanĩru mũno, makĩrĩa irio iria irĩ hũthũ kuoneka mĩciĩ. Uga atĩrĩrĩ nĩ wega magathimaga irio iria mararĩa no igakorwo ciĩ balanced na magekaga exercises nĩgetha irio cihote kũruta wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Koguo nĩ tũkũhota kũ-reduce non-communicable diseases in Nyeri. Nao aikari a Nyerĩ marauga aingĩ matikoragwo makĩrora kĩrĩa mararĩa mũno, kuona moritũ ma mĩtũrĩre matingĩmareka macagũre irio. Bata wao nĩ irio cia kũigana. Niĩ ũhoro wa balance diet ndiroraga tondũ ndĩaga kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ. In fact kũrĩa gũthiĩte rĩ ta ithuĩ tũrĩaga kĩrĩa twakinyĩrĩra tondũ nĩ kĩrĩa kĩroneka. Niĩ ndakinya mũciĩ nditinagĩra kũmenya kĩrĩa ndĩrĩa, o kĩrĩa ndaheo no kĩo ndĩaga na titira ngĩũrio ũrĩa kĩhana kana kĩhana atĩa, no kũrĩa ndĩaga ndahona ngathi ngakoma, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No wende kũrĩa wega no mũndũ arĩaga kĩrĩa rĩu ũrona, ti kwendana. Nĩkĩo ũrona atumia aingĩ makĩimba mũno, no nĩ ngeragia kũ-balance. No nĩ kũrĩ arĩa maugĩte nĩ monete bata wa gũcenjia mĩrĩre na marageria kũrũmĩrĩra mendekithia ma arĩa mohĩgĩire mĩrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndakinyĩtie nginya kilo ikinyage 95, no kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ũhoro wa nyama, ũhoro wa cholesterol, kĩrĩa nyama ĩratũma mwĩrĩ wĩke, nĩ ndanjirie kũbanga kũrĩa, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndanjirie mwĩrĩ wakwa wacokire wega. Thengia ya andũ agima gũkorwo na ũritũ mũingĩ, thĩna ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ wa ciana gũkorwo cikĩheo irio tene citakinyĩtie mĩeri 6 na ingĩ igatigithio kuonga. Na matirongithia ciana ũrĩa kwagĩrĩire, tatis maciage irio tene ona mbere ya makinye mĩeri 6. Twoka ũhoro kwambĩrĩria irio kuma mĩeri 6 rĩu gũthiĩ na mbere, ũkona between that 6 to 2 years malnutrition au nĩcio yambagĩrĩria, ũkona mwana ndararĩa irio ciagĩrĩire. No atumia aingĩ maugĩte no mende kuongithia ihinda inene, no ĩndĩ wĩra na mĩethere ĩgatũma maumagare kuma mĩciĩ ciana itakinyĩtie mĩeri 6. Kana mũtumia ũcio agakorwo agĩthiĩ wĩra tene. Tau niĩ thiaga wĩra tene mũno, ngaumĩra thaa 6 ngoka thaa 8 haha wĩra, no na rĩu ndingĩona thaa icio. Koguo mũirĩtu wa wĩra no nginya ahe mwana kĩndũ gĩa kũrĩa. No ũngĩkorwo ũrĩ mũciĩ no ongithie mwana waku ũrĩa ũkwenda. Mendekithia ma riboti ya ataaramu nĩ kaunti ya Nyerĩ yandĩke ataaramu a mĩrĩre aingaingĩ na gũkorwo na rũhonge rwĩrũgamĩtie rwa maũndũ makonainie na mĩrĩre. Oho no mendekithĩtie gũkorwo na ũnyitanĩri honge-inĩ ciothe cia thirikari harĩ kũhĩgia mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ mĩrĩre mĩega. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũratanya gũcenjia mĩrĩre ya aikari a Nyerĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 5, no aikari aingĩ makauga o marĩaga kĩrĩa mona ti kĩrĩa menda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kaunti ya Nyerĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.